Ndeto cia kĩeha nĩirĩkĩte kumbũka na gũtiga Akenya magĩcakaya na maihũirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno as they woke up to the sad news of the death of the wife of Dedan Kimathi, ũrĩa nĩwe Mukami Kimathi, who sadly passed away akiamũkĩra ũrigiti Nairobi Hospital. Na it is said that she was rushed to hospital on Thursday night, Nairobi Hospital, where she had difficulties in breathing. Na thutha ũcio nĩguo aracokire gũkorwo akĩhurũka while receiving treatment at Nairobi Hospital. Na nĩ ndeto ciagĩtiga Akenya na kĩeha kĩnene mũno, makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya this freedom fighter ũrĩa nĩwe the wife to the late Dedan Kimathi, and her body is now lying at Lee Funeral Home. Na nĩ ndeto Akenya mokĩra gũkora kĩroko kĩa ũmũthĩ. It is indeed sad news, na RIP to this legend and this shujaa Mukami Kimathi. Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya this icon and this legend, na magĩkiuga nĩ morĩrwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ na ya bata mũno. And the daughter ũrĩa nĩwe Evelyn Kimathi no akorwo confirm ndeto ici ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mami wao, na Wahome Thuku no akorwo akiumbũra ndeto ici atĩ Evelyn Kimathi confirmed that Maitũ, as she was commonly referred to, was taken to Nairobi Hospital, where the death was later confirmed. Na may she rest in eternal peace. Our deepest condolences kuri family yake, to the daughter Evelyn Kimathi ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May God be with her, may God give her strength. Na imwe cia condolences iria Akenya marĩkĩtie gũtũma nĩ Daktari Mũturi akiuga koma thayũ Maitũ Mukami Kimathi. Onake Laban Thu akauga rest in peace mama Mukami Kimathi, wife to Mau Mau General Dedan Kimathi. Nake Steve Banker akauga Mukami Kimathi, the wife to the heroic Mau Mau leader Dedan Kimathi, have gone to be with the Lord in the land beyond us. May she rest in peace. Na arohurũka thayũ, rest in eternal peace Mukami Kimathi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.